Huku ni mugunda gwa Charles Karanja, mwanake wa ukuru wa miaka 30 kuma itũra-inĩ rĩa Kaiaba wadi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ. Turamukora arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra kahũa gake nĩ karakũra wega rĩrĩa etereire gũkagetha ihinda rĩa gatatũ. Karanja arauga eciririe kũrika ũrĩmi-inĩ wa kahũa mĩaka 5 mĩhetũku rĩrĩa kwanĩrĩirwo nĩ gũgũtabanio mogarũrũku sector-inĩ ĩno na gũgĩũka ũteithio wa itina cia kahũa iria ciaheanagwo mũndũ wothe ũrenda kũrika ũrĩmi-inĩ ũyũ. First production yarĩ the year 2022. Hau niho ndagutire o kĩhũa kilo 2 na harĩ ihũa iria tũhetwo nĩ mheshimiwa itina 50 nĩ ndacokire ngĩongerera ciakwa cigĩũka itina 300. Kũrika gwake ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ gũtũmĩte Karanja gucĩrĩria runake itũra-inĩ rĩrĩ, aingĩ makĩmũrũmĩrĩra makinya make na kũrika ũrĩmi-inĩ wa kahũa, ikinya rĩrĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ arĩmi. Nĩtũhotete gũcenjia kahũa karĩa aciari aitũ marĩmaga, kahũa tũgĩ transform kuma kahũa karĩa marĩmaga karauma kilo 2, at least tũgoka kuma bush 1 kilo 5 na tũgacoka tũkona ũndũ ũcio ũngĩ kahũa gaka twakarĩma ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na mawaitha marĩa twetwo na kũringana o kuma warĩa kĩambĩrĩria mwandĩrĩ-inĩ wako nĩ kareka wega gũkĩra kahũa karĩa karĩmagwo nĩ aciari aitũ. Na kuona indo iria irabatarania ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ ta ndawa na thumu nĩ ithiĩte na mbere na kwambatĩra thogora mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ makoretwo makĩgunĩka na mũtaratara wa kũheo ndawa na thumu ũrĩa wambĩrĩirio nĩ MCA wa gũkũ Mũrĩithi wa Ndagĩta ta njĩra ya kũmanyitĩrĩra. Na nĩ hodokire ngĩmahe seedling kuma 2020 na ngĩmahe thumu wa kũhanda na mũngĩona mwanake ũyũ nĩ tũmũhete phase 1 na phase 2 na rĩu mũthĩ tũkũheanaga phase 3 ĩrĩa tũkũmateithagia nginya na ndawa cia kũhũra, na gĩtũmi gĩa kũmahe ndawa ici tũgũkorwo tũkĩmahe kwa mwaka ũmwe, marĩgĩraga ndawa ici o mweri kũringana na ũrĩa maracibatara nĩguo mahote ku-understand kĩrĩa kĩbatarĩkanaga thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa. Ngĩribotera Kameme TV kuma wadi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahũ wa Ngũgĩ.